Mũingĩ no ndũngĩingĩra oro oro ũguo ũtarĩ mũhe rũtha rwa gũthiĩ kuo. Tiro thiĩ ũgaikara harĩa mũnanda-inĩ hanyu. Ũgeterera ng'ombe irehwo mũnanda-inĩ. Kana atĩ ona ũkagucia gathigara kana ũgaikara hau wĩkage tũmaũndũ twaku. State House, ona andũ marĩ na ihoto ciao cia maandamano, nĩ kumwe kwa kũrĩa kũgitĩre, na minister araugire kũu gũtiĩtonywo, tũhe watho, tũhe gatiba gĩtĩo nĩguo. Haya, kĩhoto gĩkĩ we wĩnakĩo gĩa kũandamana rĩ, ũririkane mũndũ ũngĩ nake arĩ ona kĩhoto gĩa gũikara ũtũro wake. Kwĩ mũndũ ũtarenda maandamano. Na nake na kĩhoto. Ĩ, ena kĩhoto. Hĩndĩ ĩrĩa we ũrarũrũngana taũni rĩ, niĩ nani Kamau ndĩrenda kũhingũra nduka yakwa nyendie nĩgetha rũciũ ndokie mwana wakwa cukuru. Haya, o hĩndĩ ũrahinga barabara nĩ ngwendaga gũthiĩ handũ, ona mũndũ angĩkĩenda gũkorwo nĩ mwenda wa gũtwara thibitarĩ. Ĩĩ, koguo akorwo nĩ ũrandamana rĩ, nĩwona harĩa mũkĩra-inĩ harĩa hageraga maria, gerera hau nĩgetha gũkũ bara thĩiniĩ rĩ, arĩa mahũthagĩra bara o kawaida mahũthĩre. Mahũthĩre barabara ciao. No kanitha wa Catholic nĩ ũikĩtie mũgambo kũhĩtũkĩra the Kenya Conference of Catholic Bishops Chair, Archbishop Martin Kivuva Musonde. Kanitha ũroiga atĩa? Ũraiga atĩrĩrĩ, kanitha no wende president etĩkĩre maranĩrie, kũgĩe na mĩario kana kunanĩrwo njũng'wa, andũ maranĩrie. Handũ ha gũthiĩ maandamano, handũ ha gũthiĩ ngahĩha, handũ ha gũthiĩ ngũĩ-inĩ, kagũtangĩikarwo thĩ kwario, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ mũnene ũtangĩhota kunĩrwo njũng'wa? Na Kivuva no araririkania nginya mũng'ethanĩro atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ maritũ. Wa mbere ng'aragu, na ng'aragu, famine and drought. Ng'aragu na gũkaga, kwĩ ng'aragu ya maĩ na ng'aragu ya irio. Gwacoka kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩraga, kwĩna ũndũ wa gũkorwo atĩ kwĩna maũndũ meranĩirwo matarĩ mahingie. And there is, koguo nĩ hegũbatara andũ maikarare thĩ maranĩrie. Maikare thĩ. Ũyũ na ũndũ arauga, ũyũ na ũndũ arauga, nĩ aratũririkanirie ũhoro wa rĩtana rĩa Pope Francis. Nĩũĩ nĩ arĩga gũcera Congo na nĩ arĩga South Sudan, o mabũrũri ma me hakuhĩ na ithuĩ, kũrĩa gũtũrĩte ngaĩha, na athiĩ kuo nĩ aririe ũhoro wa thayũ na andũ kunanĩra njũng'wa. Tũthiĩ page 4. Page 4 rĩ, nĩ ndeto ciraimbũkire mũthenya wa ira, ciekĩkire mũthenya wa Jumamothi. Nĩkĩ kũrathiĩ, Kamau? Mũhunjia ũgwĩtwo Elizabeth Wanjirũ, ngathĩti yugĩte wa Gĩthĩnji, nĩonekanire mũthenya wa Njuma akuĩte. Akuĩrĩire mũciĩ kwa mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco ũgwĩtwo Paul Mathenge wa Nderi, na oĩkaine mũno ta Dishon Mĩrũgĩ. Wanjirũ nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na akoretwo arĩ pastor kũrĩa Naikuru, na ngathĩti ĩrauga macemanirie na mũini ũyũ gwĩtwo Mĩrũgĩ. Na mbica ĩno yake nĩ ya tene mũno, ngo ndirahĩtia. Na makĩendana. Ĩno nĩ mbica yake ya tene mũno. Ĩĩ, macemanirie na makĩendana mweri wena mwaka mũthiru, magĩtuĩka love birds. Birds. Mĩrũgĩ nĩ mũhunjia kana nĩ arĩ kanitha wĩ kũrĩa Juja wĩtagwo Flying Eagle International Ministry. Flying Eagle. Ndĩtaũragwo. Ndĩtaũragwo. Ndũngĩtaũra kanitha. Ĩĩ, ndũngiuga nĩ rwĩgĩ rũrombũka igũrũ. Aca. Ũngĩtonya Flying Eagle. kanitha ũcio rĩ, arũmĩrĩri maikaragĩra itĩ cia blue na white. Haiya. Ĩ, wĩ mũrũmĩrĩri ũikaragĩra gĩtĩ kĩa blue kana kĩa white. Ũngĩthiĩ wĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩiga igũrũ, wĩ mũtongoria kana high profile guest, ũikaragĩra itĩ njirũ. Itĩ njirũ. Ta kĩu Ta ũikarĩire. gĩkĩ tũikarĩire. Ĩĩ, kĩu gĩikaragĩrwo nĩ ageni a bata na a gĩtĩo kana atongoria. Angĩ maikarĩra kĩa blue. Acio angĩ maikaragĩra cia blue na cia white. Na mũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ athiaga rĩrĩ, ũyũ nĩguo na kũratuĩka rĩu tũrerwo ũhoro wa mĩguĩ mĩrũgĩ. Mĩrũgĩ. O hanini tu. Andũ arĩa mahakaine nake, neighbors, arata, ona arũmĩrĩri a kanitha ũcio gwĩtwo Flying Eagle International Ministry, marauga nĩ monangĩte Mĩrũgĩ na Wanjirũ maita maigana ũna me hamwe. Rĩu ona marauga nĩ maramakire tondũ matirĩ mona andũ acio endwa acio erĩ mena ngarari, ĩ magĩkararania, erĩ nĩ pastors. Matirĩ mona handũ ĩ haronania ta hihi Wanjirũ ena haro na Mĩrũgĩ. Makoretwo marĩ kĩ andũ meronania mena wendo. Marĩ na wendo. No rĩu rĩ, Mĩrũgĩ tiga kũhunjia, he wĩra ũngĩ arutaga. Nĩ endagia mĩgũnda, nĩ endagia buroti cirĩ kũrĩa Garissa Road, na buroti akĩendagia ici Ici ciendagio 200,000 300 ũguo. Na no arakĩendia ingĩ nginya kũrĩa Kithimani kũrĩa Machakos. Mũthenya wa ira Mĩrũgĩ atinda na wakiri wake Ndegwa Njirũ borithi wa Kasarani. Haya. Akarekodi statement. Na nĩ mathaa 17 thutha wa mwĩrĩ wa Wanjirũ gũtwarwo mocarĩ ya KU nĩ Mĩrũgĩ. Haya. Mĩrũgĩ nĩwe watwara mũndũ mocarĩ? Ĩĩ. Okay. Mũthigari ũrĩa ũrathuthuria ũhoro ũyũ rĩ, arauga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Wanjirũ athiĩ mũciĩ kwa Mĩrũgĩ rĩ, tondũ nĩ harĩ na ngarari gatagatĩ-inĩ kao. Gũgĩkũwo atĩrĩrĩ nĩ mũthigari ũroiga ti niĩ, atĩ hena mwendwa ũngĩ wa gatatũ. Woka gatagatĩ, he mũndũ woka. Na ti mũndũ oro ũguo, nĩ mũndũ mũnene mũno kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda. Okay. A senior manager of a real estate company. Okay. Kambuni ici ciendagia mĩgũnda. Ciendagia mĩgũnda nĩ mũgĩciũĩ. Na Mĩrũgĩ nĩ erire Wanjirũ nĩ ndamba kuma thambĩria nguo. Riboti ĩrĩa ĩronwo nĩ ngathĩti ĩno kũrĩa Kahawa West Police Station. Rĩu statement nĩ ĩrĩa andĩkithĩtie. Ĩĩ. Mĩrũgĩ andĩkithirie atĩ Wanjirũ nĩ ex girlfriend. We? Kĩũria gĩkorio. Angĩkorwo nĩ mwendwa waku wa tene rĩ, nĩ mwatiganire rĩ, nĩkĩ aragĩrĩte gwaku? Na nĩkĩ anjia gũkũhũrĩra nguo? Na ũkae wamũtiga nyũmba nĩkĩ? Mwendwa waku wa tene. Ndagĩka na nuthu Mĩrũgĩ gũthiĩ na gũcoka rĩ, atĩ akorire Wanjirũ eiteire wardrobe-inĩ harĩa tũcuragia nguo. Haha hekĩragwo ga chrome pipe. Getagwo ga chrome pipe. Nona gacuma kaga gekĩragwo ga gũkĩria wardrobe-inĩ. Wardrobe angĩkorwo ndirahĩtia rĩ, ĩyo ĩkoragwo na ũraihu wa kĩ? No njũririe bundi, no ti ndaihu. Ti ndaihu. Ti ndaihu ũguo mũno. Rĩu hau wardrobe-inĩ rĩ, atĩ nĩho pastor Wanjirũ eiteire. Nĩ ũhoro ũrĩa ũrakĩheanirwo gwa borithi. Nĩ ekuoya Wanjirũ, akamũthũkia thibitarĩ ũretwo Jacaranda, makinya kuo makĩrwo nĩ ahorire. We? Mũini ũyũ akĩoya mwĩrĩ, akĩwĩikia ngari-inĩ yake mũthemba wa Toyota Mark X. Aũroretie kũ? Ekũroria kũ? Ithe ndathiĩ thibitarĩ erwo mũndũ nĩ mũkuo. Ĩĩ. Rĩu aroria kũ? Oya mwĩrĩ, aũroria kũ? Kuma Jacaranda? Aũroria Kasarani. Jacaranda nginya Kasarani. Gũkinya kuo ĩ? Akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ borithi. Mwĩrĩ ũcio no ũtwarire Kahawa West Police Station. Ĩĩ, nĩ ũtagĩkĩrwo ga borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Officers at Kahawa West Police Station and some from Kasarani visited the scene. Taura. Maabitha a borithi a Kahawa West na amwe a Kasarani magĩteng'era harĩa mũtino ũcio ũronekera kana harĩa mwĩrĩ ũrĩ. And on the same day, na mũthenya o ũcio, ruled out that the death was a result of suicide. Makiuga mathiĩ harĩa mona harĩa gũkwĩragwo eiteire. Ĩ ndwĩ nĩ ogĩ. Maabitha a borithi ti akĩgu. Ithuĩ twerwo nĩ president, they are professional. Marora Kamau marora. Ĩ ndwĩ nĩ moĩ kũrora. Na nĩ maĩ nyamũ mokaga gũthima nacio. Maraiga ũũ ti kwĩita. Ti kwĩita areitire. Maraigire Wanjirũ pastor. Ti kwĩita They ruled out. areitire. They ruled out. Nĩ meheria nganja kana ũhoro ũngĩkorwo wandĩkĩtwo atĩ Wanjirũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩita. Ti kwĩita are Njoroge mũndũ ndangĩitĩra haha na hau. Haha thĩ. Egũcuria magũrũ ha. Rĩu thigari nĩcio irauga ti kwĩita areikire atĩa? Ti kwĩita areitire. Reke tuone ũhoro ũyũ wĩrĩkĩrĩra atĩa. Nĩ kwanyitana. Na ndiũĩ nĩkĩ maũndũ marauma haha Kasarani. Na maũndũ magacoka makahutia aini tondũ ũyũ ti wa mbere. Ũyũ ti wa mbere. Aini Kasarani, aini Kasarani, aini Kasarani. He, Tũthiĩ page no 10. tũkũmenya. Maũndũ wega wa time rĩ. Time nĩ twĩraga maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrenda page 10 tũigue university iria ciandĩkaga andũ na kabira ĩrĩa ĩkuo. Akorwo university ĩ kũndũ, rũrĩrĩ rwa kũu nĩruo rũtheri. We. Dedan Kimathi University of Technology. Number of workers 556 workers from dominant tribe in the county. Dedan Kimathi nĩ Nyĩrĩ. Ĩĩ, koguo kũu nĩ amekuo. Agĩkũyũ nĩ waingĩ. Agĩkũyũ nĩ waingĩ. Koguo mandĩkĩtwo 66.9%. Haya, Tom Mboya University. Number of workers 90. Workers from the dominant tribe kũu nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Jaruo. Jaruo 66%. 66%. Ĩĩ. Moi University. Moi University ĩkũ? Ĩ kũrĩa Eldoret kana kaunti ya Uasin Gishu. Kũu nĩ aingĩ. Kũu tũkĩaria ma tũtekwenda kuoneka nĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Harĩ aruti a wĩra 2661 andũ a rũrĩrĩ rũmwe mandĩkĩtwo andũ 1622 representing 61%. Meru University of Science and Technology. Harĩ andũ 403 265 nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩkorwo rũrĩ rwa kũu dominant, na tũrecirĩria nĩ gwĩcirĩria nĩ kũ assume. Kisii University. Kisii nakuo harĩ andũ 982 arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩandĩkwo wĩra kũu kana mandĩkĩtwo wĩra kũu rĩ, 690 nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa rũkoragwo rwĩ dominant kũu. Ĩyo nĩ 70%. Ĩĩ. Kirinyaga University. Kirinyaga rĩ, kwĩna andũ 235 arĩa mandĩkĩtwo wĩra, no 181 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 77 nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ dominant kũu. Kibabii University. Kibabii ĩ kũrĩa mwena wa Western kana rũgũrũ rwa bũrũri, harĩ andũ 440 arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mandĩkĩtwo wĩra kũu, 331 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa dominant kũu. Rongo University. Rongo nayo nĩ kũrĩa mwena wa Nyanza. Harĩ andũ 542 arĩa mandĩkĩtwo wĩra kũu Kamau, 379 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa rũtongoretie kũu. South Eastern Kenya University. Ĩno ĩkũ? Seku. Seku ũyũ arĩ arĩ kũrĩa Ikamba-inĩ. Seku. Seku rĩ, Seku andĩkĩte andũ 270 harĩ 490 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana. Maseno University. Maseno ĩ Nyanza, ĩ actually Kisumu, na harĩ andũ 1171 arĩa mandĩkĩtwo, 751 nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa rũtongoretie kũu arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kana ũndũ ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana. Kaimosi Friends University College. Gũkũ nĩ na kũrĩa mĩena ya Vihiga ngo ndirahĩtia, na harĩ andũ 142 arĩa mandĩkĩtwo, 106 ĩrĩa nĩ 74%. JKUAT ĩyo ndĩna ithabu rĩao rĩtinoywo. Kenyatta University onayo rĩtinoywo. Masinde Muliro University of Science and Technology harĩ andũ 951 arĩa mandĩkĩtwo kuo. A rũrĩrĩ rũrĩa rũnene kũu nĩ igana. Nĩ 646 arĩa nĩ 68%. Masai Mara University. Ĩno nĩ ĩgeretie. Masai Mara rĩ, harĩ andũ 566 andũ 200 tu no a rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ kũu ĩrĩa nĩ 36%. Karatina University. Karatina University nĩ ngũmĩona kũrĩa Kagosh, wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo atĩa Kagoshi na kũu ũguo area nĩ Karatina, nĩ Karatina nĩ Mathira. Harĩ andũ 405 arĩa mandĩkĩtwo, 261 ĩrĩa nĩ 64% nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa rũtongoretie mwena ũcio. Taita Taveta University mathabu mayo matirĩ haha. Rĩu ngathĩti ĩragĩtwĩra university icio twari ũhoro wacio, icio twaheana mathabu marĩa ciandĩkĩte, those are village universities. Yeah. Icio nĩ village universities. Yeah. Nona ndũngĩona University of Nairobi haha. Aca. Those are village universities. Yeah, nĩguo ngathĩti ya ciĩta ti niĩ. Haya, tũthiĩte. Rũgama karatathi namba, rũgama karatathi namba rĩrĩ. Tambe rũgame page 20. 20. Yeah, rũgame page 20. Tuone mbica ĩ haha. Mbica ĩno nĩ nduthi ĩkuĩte andũ ana. Na yakua mũndũ kũmũtwara thibitarĩ. Nĩ ũrĩkũ atwarwo thibitarĩ rĩu haha? Nĩ ũyũ wĩna vesti. Wĩna vesti. Ndona nĩ mũthece. Athecetwo kũ? Ha kũgũrũ. Athecwo na mũguĩ. Ona haha kũgũrũ. Ndona mũguĩ. Ona ti mũrute. Mũthece na mũguĩ, kamũtĩ kau ũrona hau. Hena gĩcuka kĩu. Ngai. Athecwo na mũguĩ nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ kũrĩa Tharaka Nithi, Ifondeni Village. Tondũ akomba mũrũ wa nyina ciringi 1000 amwĩra ndarĩ. Amura my brother nikopeshe 1000 asina mugue chwa. Atĩ arega kũmũkombera. Ngiri amwe ĩ nĩ kũrega kũ refuse ti kũrega refusing. Ngai. Na nĩ Tharaka Nithi. Nĩ Tharaka Nithi kũretwo Ifondeni village. Brother ngombera ngiri ndirĩ mũguĩ chwa kũgũrũ haha igũrũ wa iru. Na nginya ndũrĩ ũrarutwo. Ndũrĩ ũrarutwo ndũgũkĩrutwo nĩ ndagĩtarĩ. Na njiguaga mũguĩ ona rĩmwe nĩ ũtindĩkagwo ũkaimĩrana na kũu mbere gũkĩra kũgucia. Ĩ to kũruta nĩ thĩna nĩ ũkoragwo na kĩrĩa kũruta rĩu ti gũkĩambũrania nyama ciothe. Ona no ũikarange hau na akorwo ndaraigua ruo mũno tondũ nĩ ekũganda. No kũruta nĩ rũgano ũrutagwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ waigua athecwo ngiri. Rĩu nao magĩthiĩ nduthi marĩ othe nĩkĩ ithuĩ matingĩgĩkua ũmwe? Tokorwo rĩngĩ nĩ ũmwe rĩu nĩ mũtwarithia. No ũyũ ũyũ wĩ thutha nĩ ndarigwo nĩkĩ areka. Ũyũ na kagoti. Ona nĩ ndarigwo nĩkĩ. Ũyũ ũngĩ no agĩkuo nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ũyũ mũthece nakĩo agĩtwarithie nduthi. Ũyũ wa kagoti. Kana no korwo nĩwe wĩna indo cia thibitarĩ. No korwo kana rĩngĩ nĩ baba wao. Nĩaroneka ikangĩtie tũmatũ. Tokorwo nĩwe wĩna kandi. No rĩu nĩwona rĩu handũ ũngĩkĩmenya no ũcio nĩ aramũhĩtirie nĩ gũkĩratha mũrũ wa nyina. Hihi nĩ ekũkomberete anga ndũrĩ nawe wakĩrwo ndũgũgĩkomberwo ũrakĩrathana nĩkĩ? Tokorwo rĩngĩ mararĩ handũ mjengo. Arona nĩ aneo. Arona nĩ warĩhwo. Na rĩngĩ nake atũraga nyũmba. No ndũĩ kwĩ andũ mahana ũguo? Kwĩ mũndũ atinde nyũmba njoroge we nawe ũtinde kĩbarũa acoke oke hwaĩ-inĩ ũkĩrĩa e hau mũrĩe kĩrĩa watinda ũgĩetha. Nĩ ũkwĩra mũndũ excuse me. Tiga nĩ harĩa tũtangĩaria ũru rĩ. Your brother ndũrĩ wake. Inyuothe mũrĩ a mũciari. Mathĩna make ti maku. Mathĩna maku ti ma your brother. Na make ti makwa. Makwa ti make. Yes. No kũrĩ andũ angĩ na kamũtugo gaka karĩ kuo na gũkũ kwanyu Gĩkũyũ-inĩ. Mũndũ ekwenda gũtinda ũguo kambĩ. Akĩrereteka. Akĩrereteka atarĩ ũndũ areka. We nawe ũtinde kũrĩa tatu kĩbarũa mũjengo. Na kũrĩmia. Ũrĩmie ũrĩmie hwaĩ-inĩ ũneo ngiri yaku. Ũkĩimĩra rĩ harĩa ũgũthiĩ rĩngĩ arenda merĩ. Nĩarenda kĩndũ. Na nĩ ũmwĩrire rũcinĩ ndũkĩre tũthiĩ. Ndangĩthiĩ. Ndangĩthiĩ atinda toro. Okĩraga thaa 4 agetia nyina cai. Mũndũ ũrũme wa mĩaka 20. Ona mwandĩka wĩra ndarenda kwandĩkwo arenda nĩ wa my brother ekũruta ũrĩa ekwenda. Wamũne mau merĩ ũgĩciria atĩ egũthiĩ kũgũra irio akagĩra kanuthu. Agoke mũrĩ kũruma nginya mamu wanyu. Imagine. Rũciũ no ũmũhe. By the way, Kamau, nĩ tũkwenda twĩte kamũcemanio rũrĩrĩ. Niĩ maũndũ maya ndĩmonete gũkũ gwitũ. Mekuona nĩ maingĩ. Nimeshuhudia. Ndika nĩ nguga atĩa. Tondũ ngwendaga kuga kũrita ĩ. Nĩguo nĩ kũrita tondũ rĩrĩ wetereire ũthũkũmĩrwo nũ? Tũthiĩ back page. Ũrenda nĩ ũrenda gũgĩthũkũmĩrwo ũthũkũmĩrwo nũ? Nũ ũcio ũtarĩ na maũndũ make. Na nĩ ũrerwo nĩ tũthiĩ kĩbarũa, tũthiĩ mũjengo, tũthiĩ wĩra, he handũ hena kĩbarũa, no mũndũ ndarenda kuma nyũmba. Andũ aya megwĩtwo IBC rĩ, anga nĩ marĩhaga mawakiri goro mũno. Marerire kamĩtĩ ya mbunge atĩ thirĩ ũrĩa menaguo wa mawakiri nĩ 4.4 billion shillings. Nĩ waigua icio nĩ percentage igana atĩa ya mbeca cia IBC? 85%. Yaani mathirĩ marĩa IBC ĩnamo rĩ, 85% ya mathirĩ macio rĩ nĩ kũrĩ mawakiri. Anga wĩra ũyũ wĩ mbia. Mawakiri nĩ atongu mũno. Ona mabũrũri ma rũraya, ta rĩu ũngĩthiĩ rũraya ũkore andũ arĩa richest rĩ, andũ arĩa wealthiest. Weheretie a marirest ta Warren Buffett, angĩ nĩ mawakiri. Wakiri wĩ mbia mũno. Wĩ mbeca. In fact, rĩrĩa watwara mũndũ igoti-inĩ, chances atangĩkorwo nĩ ũndũ criminal, kwanja maũndũ ma ũiguaga atĩ nĩ ma kũrũĩra property, nĩ wakiri ũtongaga. By the way. Na gũtirĩ kĩrĩa, nĩ makoragwo mekĩrĩirwo mbeca iria mangĩrĩhia cira kana ũrĩa mũkũiguana. Ũrĩa wakiri ena gĩkĩro kĩa igũrũ noguo noguo kũhingũra bairo gwake gũtarĩ itherũ. Ta rĩu mawakiri mawonaga flamboyant. Aya ũiguaga ma representaga mũndũ macira criminal. Marĩhagia goro mũno. Ũiguaga rĩngĩ gabairo nĩ mbeca. Oke tu nĩgetha na nyonaga okaga tu waheo mbĩrũ kamba ndũkamuona arĩtũmaga represent arĩa anini ake. Arĩa maronio wĩra. Na nĩ mendete mawĩra marĩa high profile amwe nĩgetha akagĩa ngumo. Akeyaka na ũguo. Ta rĩu kwagĩa cira wa igoti rĩa Supreme, rĩu kũu nĩkuo mathiaga. No ndangĩthiĩ magistrate court. Atũmaga junior staff. O mathiaga kuma court of appeal. Ndamona maflamboyant acio. Nona atete rĩu marenda 4 billion. 4.4 billion nĩcio mawakiri marenda kũrĩhwo nĩ IEBC. Marauga nĩ mamĩteteire mũno. Na ũkaĩ ũyũ bũrũri witũ. Reke tũgĩeterere tuone maũndũ maingĩ no kwĩrorera. Niĩ kama nĩ wanjĩrire maũndũ maingĩ ũgĩkana na maũndũ moka rĩ, merorere ũguo ta kĩrimũ. Nĩ maitũ njĩra mweri ũrĩ nja rĩ, nĩ wĩroragĩrwo. Nĩ wĩroragĩrwo. Na ngũĩ ta gũkoniĩ rĩ, ũngĩthiĩ gwĩkuruhania nayo nĩ ta kũnyita kĩgui matũ. Ta rĩu nĩwona ona ũmũthĩ githĩ gũtikĩra arĩa megũkiumĩra. Angĩkorwo ndũrĩ pati acio moimĩra rĩ, we wĩhĩtũkĩre wĩthiĩre cuguri ciaku. Wĩcirie kĩrĩa ũkũrĩa hwaĩ-inĩ, wĩcirie ũhoro wa gĩthomo kĩa rũciũ, wĩcirie maku. Nĩguo nĩ taguo ndĩrona rĩu bũrũri ũyũ ũikaire. Haya, tũkĩkĩria, ithuĩ tũgĩkĩra tũraikĩria. Nĩgetha tũcokererie na The Standard. Nayo no tũkũigua kũrĩa Amerika rĩ, President wa hau kabere Donald Trump rĩ, nake arera andũ moimĩre maandamane. Nĩguo. Tondũ nĩ arona akĩgĩrwo nĩ thirikari. Haya, he andũ maranjia gwĩkĩra kĩndũ gĩtaga merits and demerits cia cira wa Mĩrũgĩ. Tũtirĩ na cira, nĩ twa report ĩrĩa kwandĩkĩtwo. Cira ũcio wĩ igoti-inĩ, kana cira ũcio wĩ maabitha-inĩ ma borithi. We twagũtarĩria ũrĩa kũhana. Cira ũcio ũreyũria rĩ, no cio na maabitha a borithi mekwĩyũria. Rĩu tweterere cira ũgagĩka atĩa? Ũtuo, na nĩ ciũria ciũrĩtio nĩ borithi na ikandĩkwo ngathĩti-inĩ, reke tũcoke ho. Tũcoke ho page 4. Nĩgetha ũndũ ũyũ tũũtherie. Ta rĩu mũthigari nĩ aroririe atĩrĩrĩ. A police source said this raised a question why the musician made a decision of welcoming her to his house and even leaving her behind. Ĩni, abitha ũmwe wa arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthuria ciũria iria imwe mareyũria rĩ, mareyũria ĩkorwo Mĩrũgi mũndũ ũyũ nĩ mwatiganire nĩ ex girlfriend rĩ, woka atĩa wamwĩtĩkĩria aingĩre gwaku na wacoka wamũtiga o nyũmba? One, haya, ũndũ ũcio ũngĩ tweyũria nĩ rĩrĩ, acoka nyũmba arakorire eitĩte na cuka wa ũrĩrĩ, na cuka ũcio wohereirio wardrobe-inĩ. Hakĩgĩa na kĩũria kĩa rĩrĩ, wardrobe ĩigana atĩa? Tondũ nĩ ciũria iria irakĩũrio. Na wega wa borithi moragia ciũria ici ciothe. Ithuĩ titikuga, tũtirekĩra merits na demerits. No nĩ ciĩtagwo i. Haya, twacoka twarĩkia na kuga police officers who visited the scene ruled out Nĩ maraigire mũndũ ti kwĩita areita. that the death was a result of suicide. Maabitha mararĩkia tondũ gwatwarwo maabitha a Kahawa West na Kasarani nĩ marathire kũu. Mathiĩ scene of crime, marora na marora, hũthĩra njĩra iria mahũthagĩra rĩ, ũũ ti kwĩita. Ti kwĩita ĩitĩte, na tũkuotaga borithi. We quote police, eh? Yes. We wĩna thĩna na cira ũcio rĩ, nĩ haku. Ithuĩ tũkuotaga sources cia borithi, ndagĩtarĩ, our leaders. Rĩu we wĩ ta mwananchi no weterere. Tũtikwĩtaga man on the street. Aca. Man on the street kĩrĩa ekaga rĩ, nĩ etagio woni wake, no kĩndũ authentic na kĩndũ kĩngĩkuotwo, kĩndũ ũngĩrũgama nakĩo rĩ, nĩ ũrĩa borithi ya report ya borithi ya Ĩroiga. ĩroiga. Na reke nyambe twĩre mwĩroreri. Reke ngwĩre document cia borithi nĩ ta kĩ? Police statement. Nona statement ĩrĩa wandĩkaga? That's a statement. Statement nĩ document ya borithi. Ĩyo no ĩkuohe kana ĩkũrekie. That can be quoted. Tondũ mũthigari nĩ mũhe hinya ũcio nĩ watho. Koguo ũrĩa thigari ciroiga nĩguo na ithuĩ tũroiga. Tũtingiuga ũndũ ũngĩ tũrerwo na kũu nĩ mũndũ. Aca, tũrakuoti borithi ũrĩa maroigire. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ borithi nĩ credible source of Information. news, Yes, kana and information. information. Yes. Yeah, we don't get our clear from. Na nona borithi ona muthuri wa itura tuge kuma assistant chief, that's a credible source. Yes. Nĩ mũhe kĩ? Nĩ authority. Nĩ authority. Ũcio no aige na na tũ quote. Yeah. Na ithuĩ tũtiaragia ndeto tũtoĩ. Twaragia iria ciandĩkĩtwo. Na ngathĩti ya twathoma ĩno ũhoro ũcio nĩ Daily Nation. Page 4. Page 4, Daily Nation makoragwo Kimathi Street. Gũkũ Nairobi. Kabisa. Tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Good, hey, kwega mũno Njoroge. Ngeithi nyingĩ mũno ciauma o kũrĩa America, kũrĩa Seattle, Washington. Nĩguo. George Mbugua marathikĩrĩria mena Elder Josephine na Pastor Lucy. Na nĩ twameria gũkũ twĩna thĩna wa dollars. Ĩĩ, Nĩ twĩna twameria ũnyihu andũ a ũcio. America tuna shida ya dollars. Ĩĩ, na ciũke na mwandĩke nĩ ngacioya. Dollars. Ĩĩ, dollars. Ĩĩ, Ona dollars. ciakinya no ndĩcigĩre Gũtirĩ harĩa na dollars. No ndĩcigĩre njaikinya, Ĩĩ, ĩĩ. tumeni dollars, wacha kukaa na dollars huko. Nĩkĩ ũtarekĩrĩra hau ha ngacigĩra? Ũngĩgĩra no nginya ngũtũme na mũndũ ũrĩa ingĩ trust biũ nĩ Karanja wa Meki. Ĩĩ. Ĩĩ, angĩkorwo Karanja wa Meki hau, I know my interests are well covered. No rĩu wĩ wika. Niĩ ndũngĩnjĩhoka. Okay, sawa. We rĩ. Ndũngĩnjĩhoka. Aca, wanengerwo imwe nĩ ũkwamba gũtũmĩra mbu. Mũkamba kũgayana na mbu ciahota kwaga gũkinya. Ĩ nĩ niĩ ndingĩneo kĩndũ gĩaku ngũrehere njage gũkũrehera. I know, ona no kwaria tũraria. Ngũnyita ũguo ngũreheire tondũ ingĩaga gũkũrehera rĩ, mũgacemania na ũcio akũria atĩrĩ, ĩ Kamau nĩ akũneire. No haritũhaga ĩ, rĩu ũmenye rĩu, na ũmenye ndienda gũgũcinĩra mbica. Nguga ii, rĩu angĩhĩndĩ akũria ciakinyire cigana. Anyway, Nĩ sawa sawa. tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto ndaragũagũa. Nake Raila Odinga ndaragũagũa. Kanitha noguo ũroka rĩu, kanitha nĩ ũramera ĩtĩkĩrai atongoria mwaranĩrie nĩgetha wagagu ũyũ wĩkuo ũkinye mũthia. Kanitha rĩu nĩ umĩrĩte kuga ariai ariai, na kanitha ũrĩa ũtongoretie ũhoro ũyũ wa andũ kwaria kana atongoria kwaria nĩ kanitha wa Catholic. Ĩ, kanitha wa Catholic nĩ ũrera atongoria aya unanĩrai njũng'wa, tigai gũka, tigai gwĩtana mĩrura, tigai kũminjanĩria rũrua. President William Ruto arauga atĩrĩrĩ, mathĩna ma bũrũri ũyũ kĩhumo kĩamo nĩ Raila Odinga. Raila Odinga nĩwe ũrehete mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ, tondũ ndendaga kũrũmĩrĩra watho, ndendaga handũ watho ũrarũmĩrĩrwo, endaga harĩa maũndũ marekwo kũringana na we ũrĩa arenda. Ta rĩu hena ũhoro ũyũ wa kũhe andũ a IEBC wĩra. Watho nĩ wahĩtũkirio, wahĩtũkirio mwaka mũthiru, na gũgĩtuĩka ũrĩa marĩcagũragwo. Kanitha rehei mũndũ kana ndini, Parliamentary Service Commission rehe mũndũ, mawakiri rehei mũndũ, na hihi ũngĩ ũmwe kana erĩ itararirikana. Ona ateti nĩ merirwo marehe, ciama cia ateti nĩ ciĩrirwo irehe mũndũ mũndũ, kĩama kĩa mawakiri, andũ a ndini, Parliamentary Service Commission na Public Service Commission. Na andũ acio othe magĩgĩneana, o rũhonge rũkĩneana andũ. Rĩu Raila Odinga aroiga aca, ũguo tiguo gũbatiĩ. No nĩwona nĩ watho wahĩtũkirio. Raila arenda ũhoro wĩkwo politically, araigaga it's a political process. Haya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũng'ethanĩro ũrenda atĩa na bũrũri ũyũ? Mũng'ethanĩro ũrenda server ihingũrwo. IEB servers cia IEBC cihingũrwo. Andũ arĩa metagwo Cherera 4, commissioners arĩa na no menye nĩ gũtiga matigire wĩra. Tiga ũyũ gwĩtwo ũrĩa ũrũgamĩtio, warũgamirio wĩra no mũndũ gwĩtwo Masit. Masit. Aya angĩ atatũ Nyang'aya, Cherera na Wanderi nĩ wĩra matigire. Marerwo macokio kũu matigire wĩra kwa IEBC. Macokio ihenya mũno makarute wĩra wao. No cio nĩ irendekithia rĩa Raila Odinga kana nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa Raila areng'ang'ia namo. Maica mena goro nĩguo tũrerwo. Koguo nĩ megwĩka maandamano maica magĩe raithi. He nyamũ ici thaitĩra. Thairĩra. Thairĩra. Waciĩtira wega mũno. Nĩ ciarĩ kuo ikĩeherio. Tau nĩ kwarĩ ya gĩthomo, nĩ kwarĩ ya mũtu, ya tũguta. Icio ciothe nĩ cieheririo. Na atĩ nĩ ciateithagĩrĩria kĩ? Mũtũrĩre kũgwagwa. One. Thogora wa mũtũrĩre yani. Rĩu marauga icio icokio. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ marenda rĩrĩ. Thorough review of laws, not piecemeal reforms. Atĩ wa gatiba ĩrorwo yothe ti ĩrorwo na tũcunjĩ. Akorwo nĩ gũcenjia mawatho rĩ, ti macunjĩ, nĩ gũcenjia mawatho me mothe. No president nĩ aramũcokeria koiga atĩrĩrĩ, Raila hana ta mũndũ ũraita bũrũri. Wa gũita. Kũnyonga. Kũnyonga. Na thirikari nĩ ĩkũmũrũgamia, ndegwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na maũndũ macio. Nake Raila arauga, ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, maandamano mao no nginya mangĩthiĩ na mbere, nĩ unstoppable. Maranjia Nairobi gatagatĩ, nginya kũrĩa Thingira wa Iregi kũrĩa merĩtwo ti gwa gũtonywo oro ũguo, tondũ nĩ kũndũ kũgitĩre. Tondũ Thingira wa Iregi nĩ kũndũ kũgitĩre. Na kwa thirikari, maobici ma thirikari makoragwo marĩ magitĩre. Nĩgetha, it's a protected area. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo. Ona kũndũ guothe kũgitĩra nĩ gũkoragwo na kĩbaũ. Kĩrĩkĩtwo no photography. No photography, this is a protected area. Hakandĩkwo nginya na gĩthweri nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ gũthoma. Na Ilani, kwanja handĩkagwo Ilani. Ilani. Na angĩkorwo ndũĩ gũthoma ruga icio cierĩ rĩ, no nginya ũngĩkorwo rĩngĩ mwĩna mũndũ ũngĩ no akwĩre, kũu ũrenda kũingĩra gũtiĩkaga atĩa? Gũtitonya ũguo ũrenda. Kũingĩragwo na appointment. State House ndũngĩthiĩ harĩa oro ũguo, ati uge atĩ ndĩrenda kuona president. Aca. Aca, ndũngĩthiĩ oro ũguo. Ona ndiũ, ona ndũngĩkĩra hau. Gũtithiagwo oro ũguo. Ona thigari icio cia hau nĩ njega mũno, nĩ megũkwĩra. Unataka kuona president? Wĩna kandi? Wĩna kĩna? Ni nini unataka kumpea? Ni barua? Wacha hapa. Tarĩu ona rĩrĩa twarĩ kuo rĩ, nĩ ũkuona kamũtaratara kau. Na nĩ karitũ, ti kahũthũ. Ĩna ti kũndũ, nĩ kũndũ ũkuona arĩa marakũrora rĩ. Mena maitho mana. Maitho marĩa mairũ. Nĩwona maitho mairũ? No ũrona ũkĩrorwo. Nĩ handũ ũroretwo ũguo. Nĩ handũ ona ũngĩrwo atĩrĩrĩ Kamau. Gũkũ tũtingĩraga na thimũ, thimũ nĩ ũgũtiga oha. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mũtaratara waguo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mawatho. Tondũ nĩkuo mũthamaki aikaraga. Yes. Koguo ti kwa ti kũndũ ũngĩtonya o ũguo atĩ ũtarĩ na, yani na njĩra nguhĩ rĩ, ũguo ũguo president araigire atĩ nĩ gũ protect na minister wake wa interior araiga atĩ nĩ gũkũgitĩrwo rĩ, nĩma nĩ gũkũgitĩrwo. Ĩĩ, na gũkoragwo gwĩ kũgitĩre. Nĩ tuone page 2 mbica ciho. Mbica ici page 2 rĩ, nĩ ndakena nĩ kuona ngari iria cia Eastleigh cia namba 9 na namba 6, mũno cia namba 6, ũrĩa ciarĩ ciĩ njerũ. Tondũ ici no mbica no ti ya 1950. Tondũ ĩĩ ĩrokire 1990. Hena ngari KA. Hena ngari KZW. Na nga Isuzu nĩ cia tene. Mũno. Ici akĩrĩ ma Isuzu na Toyota. Ici ngari, ici ngari, ici minibus, minibus no itoire. No itoire. Ũngĩthiĩ Eastleigh nĩ ũgũciona. Namba 9. Namba 9 namba 6. Yakinya Nairobi rĩ, he ũndũ macenjagia namba ĩyo. Yagerera ndi kana nĩ Juja Road. Na yagerera mwena wa kĩanda. Ĩgĩũka ĩko 6, ĩgĩthiĩ ũguo ĩgatuĩka 9. Haya, nacio nganya rĩ, tũNissan nĩ twa namba 4. TũNissan nĩ namba 4. He, no kaiciri gũtagĩcenjetie mũno. We, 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 we. Ĩyo nĩ Nairobi ĩngĩ. Na Iciri. Akenya marega kwĩrora rĩ, Eastleigh nĩ ĩrĩtawara Nairobi. No na Eastleigh? Akenya. Ake? Akenya. Aya, tondũ Eastleigh, andũ arĩa me Eastleigh ti a Kenya. Ti, aingĩ amwe ti a Kenya. Nĩ akũ hihi? Amwe ti a Kenya. Okay. Ti ti nĩ akũ? No amwe ti ake? Ti a Kenya. Wĩna ũma na ũguo? Reke tuge, reke tũcitigerie njaũ. Tũthiĩ page 31. Page 31. He ndeto ciumĩrĩte kũrĩa Amerika. Tondũ he mũtumia ũmwe ũthakaga thenema cia ngathĩti ĩramwĩta porn star. Page? Stormy Daniels, page 31. He mũtumia wa Amerika wĩtagwo Stormy Daniels, ũthakaga thenema icio. Cia nĩ mwamenya nĩ irĩkũ. Nĩ gũtuĩka atĩ mũtumia ũcio marĩ kaũndũ na Donald Trump, ũyũ ũrarĩ president wa America. Marĩ Kaũndũ, marĩ na ndũgũ ya wendo. Kana ti Marĩ. ndũgũ ya wendo? Ha, kaũndũ, reke tuge kaũndũ, he Nĩ tuge kaũndũ. hakĩnda kaũndũ. Na athakaga thenema cia waganu. Na nĩaugĩte nĩ akwaria ũhoro ũcio. Na gwĩtuĩka nĩ atwarĩirwo kabaca. Nĩ Trump kana nĩ andũ ake? Toko nĩ andũ ake. Nĩgetha agĩkire. Nĩgetha akire. Rĩ. Ũhoro nĩ ũkiumĩrĩte mũingĩ mũno. Na gũgatuĩka Donald Trump nĩ ekũnyitwo. Nake amenya nĩ ekũnyitwo. Arera arũmĩrĩri ake. Nĩ wa kĩama kĩa Republican. Mumĩre. Mumĩre mũno kwa ũingĩ mwĩka maandamano gũkũ Amerika. Tondũ ũguo mũraigua atĩ no ũnyitwo ndagĩka o yothe rĩ, nĩ politically motivated. Haiya, ona Mũndeithie. Amerika. Ona Amerika. Koguo maũndũ marĩa onamo matũrona gũkũ ti isolated. Rĩu Amerika ndũĩ nĩkuo nyina wa maya, akĩrĩ kuo maandamano moimire hĩndĩ ya ũrĩa njamba ĩno ya Martin Luther King. Nĩ akĩrĩ we wanjirie ũhoro ũyũ wa mass action. Kweli. Manjirie na kũu Amerika. China ndũngĩandamana. No kwĩ ndĩ maandamanĩte China Tiananmen Square. Na makĩũragwo andũ aingĩ mũno. Haya, rĩu kũu Amerika rĩ. Kũndũ gũtandamana anga nĩ Russia. Kũu Amerika rĩ, president ũyũ agĩthurwo nĩ oigaga atĩa? America first. America first. Ona kabica gaka nĩ taguo aroiga. America first. Rĩu rĩ, Amenya nĩ ekũnyitwo rĩ. ahota kũgĩrwo ũmũthĩ kana rũciũ. Na akarũgame mbaũ-inĩ. Rĩu amenya nĩ ekũnyitwo areka atĩa? Aranjia kwĩra andũ magome na marũrũngane. Calls for protests. Na nĩ aigĩrĩire nyingĩ kwĩ mũtumia ũcio. Mũtumia agũthirwo kĩ? 16.9 million. 16 million. Akire ki? 16.9 million. Ati. Akiro, dollars kana Kenya Rĩu shillings? cia Kenya. 16.9 million. Rĩu akĩrwo. Ũkire ki? Nake aragĩthiĩ kuga nĩkĩ? Ũguo ndakirĩtio. Nĩ ndaheo kire. Nĩ ĩtagwo rĩrĩ, ũcaina kĩndũ ĩtagwo non-disclosure. Non-disclosure nĩ kuga ndũngiuga ona ũngĩrũmwo nda. Nĩ arĩ mũkawa mũnene mũno Donald Trump wĩtagwo Ma-Alago Marago Mara mĩkawa ĩno Whatever that name. Mĩkawa ĩno ĩtarĩ kĩrĩa ĩ kũndũ nyama ti mũtondo. Kanyama karuge wega. Ti mũtondo ta ĩho njĩrĩga. Na nĩ wamba mũndũ ũroka gũkwenderia nĩ ambaga gũgũtarĩria. Nyama ĩno itũ nĩ ya mbũri, nĩ ya ngũkũ, kana nĩ ya ngũrwe, seafood. Kana nĩ seafood, na ĩrugĩtwo na na ĩrugĩtwo nĩ chef, nginya ũkerwo rĩtwa rĩa chef. Ũkerwo Chef Kamau nĩwe ũmĩrugĩte, na Chef Kamau anarugĩra atongoria angĩ na andũ me gatũ. Ũkaheo ka history. Haya, nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ arũmĩrĩri a Donald Trump matharĩkĩire Capitol Hill. Capitol Hill. Capitol Hill nĩ ta mbunge gũkũ. It's like our parliament kana kũrĩa korwo nĩ ta kĩ. Ngwĩciria nĩ gĩikaro kĩnene gĩa thirikari. Yes. Yeah. Nĩ megũthiĩ o kuo. Rĩu nĩ wamenya hau naho harĩ ona gacira kangĩ. Rĩu mũthuri ũyũ ena mĩaka 76. America first. Nĩ mũikarĩre rĩu hena mũndũ mũhagĩre thagiri mũtwe. Tũthiĩ mũbira. Tũrĩkie na mũbira. Mũthenya wa ira na nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Declan Rice wa Kutus akiuga atĩrĩrĩ atĩ timu yake ya Arsenal ĩthiĩte wega mũno. Ira mũthenya wa ira timu ya Arsenal nĩ ĩrahotire ngucanio ĩrĩa marathaka mũthenya wa ira, marathaka na Crystal Palace, maramĩhota na bao 4-1. Ũguo nĩguo kuonania Palace kana Crystal Palace cierĩ nĩ cia London, cikoragwo London cierĩ. Arsenal rĩu yatigia mĩbira 10. Arsenal ĩngĩhota mĩbira 9 gatagatĩ ka mĩbira ĩyo kana 8, tuge 8, nĩ yatuĩka nĩ yahota ligi ĩyo. Na ĩrĩa ngwĩraga kuma rĩrĩa nginya Twitter yokire, ona ndirĩciria he mũndũ wĩrĩga kwandĩka Arsenal has won. There has never been such a tweet. Okay. Yeah, Arsenal has won. Rĩu rĩ, Arsenal could be the champions of England. Angĩkorwo nĩ kũhota mĩbira 8 gatagatĩ ka 10, ĩraiga o maraiga yothe 10 nĩ finals. O mũbira nĩ final. Rĩu final ya mbere ĩrarĩ ya ira. Rĩu matigia final ingĩ 10. Geithĩka mũno Senator Methu. Senator Methu nĩ wa kũrĩa, nĩ wa kũrĩa Nyandarua. He's my senator. Ũyũ nĩwe senator wakwa, Senator Methu, geithĩka mũno. Yes. Na ndiroĩ senator nĩ wa Manchester United. Asupportaga Manchester United. Kũringana na message ĩrĩa atũma haha rĩ, ndona Senator Methu tarĩ wa Manchester United. Auga atĩa? Mũtigane na Manchester United itũ. Ĩno ũndũ. Senator Methu, Manchester nĩ ĩrahotire mũthenya wa ira. Ĩrahotwo. Ĩrahotire timu ya Fulham na bao 3-1. Na mũbira ũcio nĩ ũrarĩrĩrio mũno Kamau tondũ kũrathire atĩrĩrĩ. Mũthaki ũmwe wa timu ya Fulham rĩ, aranyita mũbira na guoko aragiria bao ĩingĩre. Ĩyo ĩkoragwo ĩ red card. Gwatuĩka gũkarorwo harĩa, ta thikĩrĩria, gwatuĩka gũkarorwo harĩa VAR rĩ, nona harĩa ha VAR Coach wa Fulham araruma referee agĩthiĩ kũmĩrora. Aramba arahe referee kĩ? Red card. Red card. Rĩu referee angĩheo red card nĩ ume kĩharo. Nĩ ehere biũ. Biũ aume thiĩ na kũu nja. Haya. Coach referee athiĩ arora arona mũthaki wa wĩtagwo Willian wa Fulham rĩ, areherie mũbira ũcio na kĩ? Na guoko. Ĩkoragwo ĩ red straight na penalty. Referee oka nĩ yokaga akeka ũũ. Akaiga nĩ harĩa. Aiga nĩ harĩa rĩ. Mũthaki ũngĩ rĩ, ũgwĩtwo Mitrovic na ndika nĩ wa Serbia kana nĩ Eastern Europe. Arara referee ehera, ndũngĩheana red card thaa ici. Referee ndaragĩrio, ndaikagio. Referee no mũrume no ndekaga atĩa? Ndaikagio. Gũikia nake aragũthwo kĩ? Red card. Rĩu athaki atatũ in 1 minute maraheirwo red card. Coach wanyu, mũthaki wanyu ũrĩa mwĩhokete no ũcio ũngĩ. Rĩu maratigirwo matarĩ na athaki erĩ, koguo marathakire marĩ athaki 9. Maheo red card ĩyo ndagĩka 2 mararĩa gũthe. Rĩu nĩkĩo mũndũ Arsenal akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa, kaĩ gũthiaga atĩa? Ũrarĩ mũbira ũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. No rĩu kĩrĩa kĩritũ nĩ atĩ mũthaki wothe angĩkorwo ena gathĩna ka discipline, mũndũ ũragire kũmatongoria na discipline nĩ coach wao. Rĩu coach ahetwo red card. Aingatĩtwo rĩ, ona timu ng'ima ĩrakĩrĩ ingatwo. Tondũ nĩ yakĩonania coach wao nĩ indiscipline. Haya, nĩ wageithio. No. Nĩ mũndũ wĩtwo Ken Tams. Ken Tams. Ken Tams nĩ MCA wa Thika Township. Ndageithĩka Ken Tams nĩ MCA wa kũrĩa Thika. Ken Tams. Na nĩ ngũgwetha tondũ Thika ndĩratuĩkire municipal. Ĩratuĩka city. City, Thika nĩ city. Municipal nĩ Gĩthũrai. Gĩthũngũri. Ndirikania icio ingĩ. Gatũndũ nĩ ciratuĩka Juja. Juja. Cirarĩ 5. Nĩ Kikuyu kana nĩ Kabete kana nĩ kĩ? Anga na Kĩmende ngwĩciria. Eric Wainaina nĩ egũtũririkania no nĩ ciraheirwo rĩrĩ hinya ũcio nĩ MC a Kiambu na gavana wa Matangi. Ha, nĩ wageithio nĩ mũndũ ũrutaga wĩra kwa gavana wa Matangi wĩtagwo Njũgũna wa Rũnana. O Njũgũna wa Rũnana nĩ ndakuona na nĩ ndageithĩka wa Rũnana. Yes, wa Rũnana. Wagweta Njũgũna wa Rũna? Wa Rũnana nĩ ndamuona mũndũ. Ti Rũnano. Rũnana. Wa Rũnana na nĩ wa Gĩthũngũri. Kwao nĩ rĩa bai. Yes. Thengiũ wa Rũnana nĩtwageithĩka rũcinĩ. Geithia gavana mũno. He mũndũ gastori kau ka Trump kamuoya. Gastori ka Trump nĩ geka atĩa? Nĩ koya mũndũ ũcio. Rĩu wanjĩra ahagĩrĩtwo thagiri mũtwe. Na mũndũ na thagiri mũtwe. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa taũni ĩno ĩikaire. Nĩ tũmenye Nairobi ĩhana. Nĩgetha twĩre andũ ũrĩa kũhana. Ĩni. Tondũ ũrenda gũtũtwara kũrĩa kũndũ Mathioya rĩ, nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũhana Nairobi. Ĩkate kadrone. Kadrone. Kadrone koe. Tuone Nairobi wega rĩu twĩ mũciĩ ũguo harĩa tũrĩ rĩ. Tuone na Inooro Nairobi kuma na igũrũ. Bas. Nĩgetha tuone nĩ atĩa. Ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngũkorwo na Pastor Jane Muthoni kana Jane Muthoni nĩ mũtaarani na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kwarĩria ciana citũ itanacoka thukuru hĩndĩ ĩrĩa yarĩ rũtha rĩ cigũcoka nakĩ tondũ tũrarikanĩire ciana to school fees tũrĩ maheaga na pocket money tũrĩ meraga kiugo gĩa gũthiĩ kũmateithia hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ macoka thukuru. Thengiũ mũno Njoroge na niĩ ngũthiĩ Mathioya tũkorwo na mheshimiwa Edwin Mugo tũgĩcira cia Mathioya ona cia bũrũri. SMS itũ nĩ ĩraruta wĩra 2248 o ũndũ ũmwe na ya Kawaru. Kabisa. Yes. You're a humble man. You are a good man. Even in times of crisis. It's good to remain calm. America first. Kuona rugoci. Aya.